Nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 17 ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mũingĩ na mũigithia ũmwe mwena wa Mlolongo kaũntĩ-inĩ ya Machakos. Aikari mwena ũyũ maramenereria mũigithia ũyũ ũrĩa kũringana nao nĩegwatĩire mũgũnda ũyũ mũgarũ na watho na makĩria ma ũguo akambĩrĩria kũũiriga. Kuingia kwa hii shamba, they are totally grabbers, kwa sababu tumekuwa na wao kotini na koti ikaamua vizuri, sisi ndio tunafaa kuwa kwa shamba kwa sababu we are the local community. Na wenye wameingia kwa hii shamba wametengeneza title zao, wakaletwa kwa police station, wakapewa protection ya kuja kujenga shamba ambao ni ya public. Matarĩirie akoretwo akĩrutĩra aikari arĩa marigainie na mũgũnda ũyũ mĩkana ya kũmarutũrũra mĩciĩ yao, rĩu magĩikia ihoya kũrĩ thirikari kũmateithĩrĩria mbere ya matunyũkithĩtio kĩrĩa gĩ kĩao. Kilete court order, tunaambiwa hii ni karatasi. Court order inaandikangwa kwa mawe ama inaandikangwa kwa mabati? Zinaandikangwa kwa karatasi. Tuheshimu, ni wakubwa watuheshimu na sisi tuwaheshimu. Mũingĩ ũyũ nĩ merĩga gũthiĩ igoti-inĩ rĩa Mavoko gũtwara thitango na makĩheo watho wa kũrũgamia waki ũcio, no ona thengia wa ũguo mũigithia ũyũ aroneka kwaga gũtĩĩa watho wa igoti. Kitu tunashindwa ni wakati gani order kama imetoka kotini, maaskari wataitii. These are public lands, na mtu kusema amechukua title, tunashindwa aliipata aje? Shamba bado haijawekwa title. Gũkĩrĩ ũguo, marahoya thirikari hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria gũkinyũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ mũigithia ũcio. Hiyo title deeds zinasemekana zinatolewa katika title nini, katika public utility, zinatoka wapi? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.